Maria tukuhaririirie kirerebe hwaini. Atongoria guthina mbere kumenereria kuragwo kwa Albert Ojwang. Kinya neitu mama ni tu thutha wa the no kondera mundu ndeithia na kena ndirĩ na kena wera mundu nyumba ni ukucingĩrwo akurira ingĩrwo nyumba nake aragukua ta mundu wiyethagira. Nguraro cia mirurungano guturia mundurume mona thina kaunti-ini ya Nyeri. Arume kurio meiturage niguo kunyihia thina wa meciria. Hawa watu wengine hawana mpango, musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana, you have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Na President Ruto kuga atongoria a mugithaniro matifati kuheo wathani. Tariki 15 mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 muthi uria turakungwira muthenya wa ama baba othe kana Father's Day. Kuri muthuri wothe baba unajirira muthenya wa umuthi, Happy Father's Day. Titikire kunyitio geni thini wa mutamburuko wa mohoro makirire hwaini wa muthenya wa umuthi. Maria andiki aito a mohoro matinda kona ciothe magikumathirie ni rito riakwa ngetika wa karura wa nyitu nake muteithiriria na njira ya cieko tio Liz Wangari. Na tukigira mohoro-ini maitu ni ati President William Ruto ni amenereirie aria mararuta thirikari ya Kenya Kwanza mahitia akiuga matire na mubango wa gutwarithia bururi na mbere akiaria ari kanitha-ini wa Friends Workers Kivawa agicigo-ini kia Obunge kia Lungali kaunti-ini ya Kakamega. Ruto augite aria mari mwena wa mungithaniro marahunjia irumi rumena niguo kugayukania a Kenya na mithingi ya ukavira na ndageana wathani kuri andu ta acio. Mase Wadi wa Muriithi ni orato hingurira na riboti ino. Kanitha-ini wa Friends Worker Kivaiwa Lugari kaunti-ini ya Kakamega, President William Ruto arina atongoria kiberi amenereirie aria augite mari mung'ethaniro-ini wa thirikari akiuga matire na mubango wa gutwarithia bururi na mbere otiga kugayania a Kenya na ndari bindi angimatigira thirikari. Hawa watu wengine hawana mpango, musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana, you have no plan to do anything. Alafu unataka tu kutupigisha story. Ni mtakubali hii story yao watu ambao hana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila. Shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mkiwaangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana. Agitetera thirikari nyandadoku, Ruto augite aretete atongoria kuma ciama-ini itiganite kumuteithiriria kumba thirikari iri na wiguano indi ndegwitikira aria mataramwendera wega kuthoga thayu wa Akenya na kumaima uthii wa na mbere. Kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya wakuje tukutane kando huko. Kama namna gani? Nitawamalizia pale kando. Wao watu sijui kama tunaelewana. Ya muhimu ndugu zangu watu wa Kakamega, ya muhimu ni vile vijana wetu watapata kazi, vile kilimo itatupatia pesa, vile watoto wetu watasoma na vile matibabu itapatikana. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula bamwe na atongoria aria mekumagarite Ruto magikindira ciugo ciake merite President abinge matona baba amu maitho maciura matire magiria ng'ombe kunywa mai. Huwezi kukosa wale wanatukosoa. Na mimi niliambia rais wakati wa National Prayer Breakfast, Biblia inasema
no weapon formed against you will prosper. It doesn't say no weapon will be formed against you. But when that weapon is formed, it will not prosper. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja marina murunawe Fernandes Barasa morete thirikari kuruturura aria othe marebithania na gikuo kia Albert Ojwang na kiboto kithingatio. Kutokana na kifo cha yule kijana anaitwa Albert Ojwang, na sisi kama viongozi tunasema lazima haki itendeke. We don't want any sacred cows, kwa sababu unafanya mambo mema sana, unashughulika na kuunganisha Wakenya wote, na wale ambao wanajaribu kuturudisha nyuma kwa ukatili, lazima sheria ichukue mkondo wake. What we want is justice. Haki itendeke. Haki itendeke. Na Your Excellency, nimefurahia tuliona kauli yako ambao ulitoa. Let there be no sacred cow. By the time alipelekwa hospitali, his body was cold. He had been dead for hours. I know you do not agree with the cover-up. Kusikue na cover-up. Haki itende? Atongoria ma ithuiro ria bururi meranĩire kuthii na mbere kunyita mbaru thirikari makiuga ni monete urugari wa maundu mothi wa na mbere maria mokanagia na gukorwo thirikari-ini. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Riri bururi werekeire gukinya mwaka umwe kuma mbeu njithi bururi-ini kumururuka kururungana kumenereria mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka wa 2024 na 2025. Ruo rwa mirurungano iyo no ruthiite na mbere kuhutia miturire ya aciari aria morirwo ni ciana ciao undu umwe na aria magurarire. Kaunti-ini ya Nyeri, Daniel Ndirango ni aratariria uria muturire wake ucenjetie thutha wa kuguru gwake kwa umutho kurathwo maita meri tariki 25 mweri-ini ta uyu mwaka muhituku. Kama wa Mwangi ni gutuhaririirie ripoti ino. Sometimes I demand to die. Thaa kenda cia muthenya tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka muhituku ni mathaa megutura meyandikite ngoro-ini na meciria-ini ma Daniel Ndirango, muthuri wa ukuru wa miaka 37 na ithe wa ciana ithatu, uria ukoretwo atari kuguru kwa umotho hakuhi mwaka umwe riu kurumira mirurungano ya andu ethi muthi ucio. Tucemanitie na Ndirango uria uratuire akuaga mirigo gicukiro-ini kia Nyahururu tauni-ini ya Nyeri ari mucii gwake itura-ini ria Witemere makihariria we na family yake guthii igongona ria kungania mbeca cia kumwethera kuguru gwa gwikirwo niguo kumuhuthiria mithiire. No hihi gwathire ati agikora haha Nguite murigo wakwa ri ndambire kuigua ndaganda kugura ngiriko ai niki kugeria go step uguo ri kuguru gukiraga gwika atia kumuvu gikirire rĩngĩ ngĩigua ai kaũndũ karĩa ndarĩ njũkĩhandaga ningĩ ndawa kaigua rĩngĩ kumbe nĩ rithathi ya kaigana ya kerĩ rĩu niĩ no kũgwa ndagũire. Kũgwa kũu nĩkuo kwarĩ kĩambĩrĩria kĩa gũcenjia kwa mũtũrĩre wake, kuona thikũ 8 thutha ũcio marĩgĩtarĩ nĩ mamumenyithirie matingĩahotire kũhonokia kũgũrũ kũu kũrĩa gwakoretwo kwambĩrĩria kũbutha. Niĩ ndiũĩ gĩtũmi tondũ niĩ ndiendeite mũndũ thakame, ndiendagia kĩndũ kĩa mũndũ. Ndiathina yakwa ni ndorete nyendete cai na cabaci gũkũ taũni othe nĩ manjũĩ gwĩtanoka matatu-inĩ no nĩ ndi ndakĩhoya mũndũ no rĩu niĩ ihinda nĩ nditũheire mũno. Ndirango ũrĩa ugĩte ndanyitĩte itemi o rĩothe mũrũrũngano-inĩ ũcio na bata wa kũmathĩra bamĩrĩ nĩguo wamũtindĩkĩrĩirie kũgeria gũtuĩkania gatagatĩ ka arũrũngani. Arauga mũtũrĩre wake ũritũhĩte maita 10 ma ũrĩa kwarĩ hau kabere. Nginya ndaitu mamenire tu thutha wa the no kondera mũndũ ndeithie na kena ndirĩ na kena wera mũndũ nyũmba nĩ ũkũcingĩrwo akũria ũraingĩrwo nyũmba na kĩ aragũkua ta mũndũ wĩyethagĩra. Anajishukia yeye mwenyewe, tunakaa tunaongelelea, asio kujishukia juu. Nukanga namwambia vipi, hakuna mtu aunangi ajali pia mimi naweza ona sunona. Naona agĩethagĩrwo kũgũrũ gwa gwĩkĩra nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũng'etia kuma kaunti-inĩ ĩno arĩ na ihoya kũrĩ thirikari. Ihinda rĩrĩa ndĩ muoyo niĩ no nyende kuona thirikari ĩrĩa ĩyo ĩkĩhe imwana ici nini gĩtĩo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, rũu nĩ ruo rũcio rũitũ andũ aya mena ũgĩ na ndũngĩhota kũmahenia
ukumuhenia aigira macini-inĩ yake ya thimũ kana laptop nĩ atĩa utakĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mũthuri ena indo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho Kamau. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a mũng'ethanĩro na makĩria kuma kĩama kĩa Wiper nĩ mamenereirie gĩko gĩa kũragwo kwa Albert Ojwang makiuga ciĩko cia njũragano moko-inĩ ma borithi no nginya ikinye mũthia. Atongoria aya oho nĩ mehĩtĩte kwa kũnyitanĩra na thirikari ya William Ruto makiuga nĩ thirikari ĩna thakame moko. Ikuo Wamboshi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kimwe rĩu kuma Albert Ojwang oragwo arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Atongoria matiganĩte no mathiĩte na mbere na kumenereria ndeto ĩno. Lazima polisi wa Kenya na serikali ya Bwana Ruto waajibike kwa kifo cha kijana Albert Ojwang. We demand justice for Albert Ojwang. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced. Serikali inajua. Na hivyo ndio tunasema maisha ya binadamu ni muhimu sana. Ndio Mungu akasema usiue. Nĩmokĩrĩire President Ruto makiuga ciĩko ici nĩwe ũracihe kanya ga gũtabanio makĩendekithia mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat aikio ngono na hingũrĩrwo thitango. Lagat should be arrested and prosecuted because some of us are senior lawyers and we know, we can see it. But anakatilia tu because they must be kushikali. Imetosha jameni, haistahili siku nyingine, tupunguze. Huye unaemuua ni mtoto wa mama fulani, huyo unaemuua ni mtoto wa mzee fulani, huyo unaemuua ni bwana ya msichana fulani. Moritie munene wa borithi Douglas Kanja gutiga kuherithia maabitha a borithi arĩa matarĩ na mahĩtia rĩrĩa mũhĩtia munene atigĩtwo na wĩyathi. Mbona hawa askari wote washikwa wadogo na mkubwa mwenyewe aliyekuwa main complainant hadi sasa hajashikwa? We demand that justice be done na Bwana Lagat aliyehusika stop going for the small fish. We want the real culprit arrested and prosecuted. Maugĩte ungumania njũragano na kuhinyĩrĩria mũhuko wa Wanjikũ nĩ mamwe ma marĩa thirikari ĩno ĩkĩrĩire makĩria. Hii housing fund inasaidia nani? Nyinyi mko na manyumba? Housing fund hiyo ni biashara ya mwenyewe. Economic empowerment, unless it has changed the meaning, haiko dishing out handouts. So we want to plead with this government, if they are serious on economic empowerment, we don't want to see dishing out of handouts. Oho atongoria mehĩtĩte na kuga yurage kĩaga matingĩingĩra thirikari-inĩ ĩno kuona marauga ĩrĩ na thakame moko. I don't believe this broad-based government is anything to follow. It is blood-based. The latest addition of blood near Ojwang, and we issued a statement, kama official position. Marĩtie ũũ igongona-inĩ rĩa gwaka kanitha wa Salvation Army Corps mwena wa Karen. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboshi. Nĩ ngatho Ikua. Mweri wa gatandatũ o mwaka ũkoragwo ũrĩ mweri wa kũrũmbũiya ũgima wa meciria kũrĩ arũme. Na matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado, arũme marĩ na mathĩna ma meciria, wagi wa mbeca, kũhũrwo nĩ atumia, kwĩmwo mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Wacuka wa Kĩarie nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. O ũrĩa matukũ marathiĩ matirũkĩte noguo kũragĩa na gũcenjia kwa maũndũ, thogora wa mũtũrĩre naguo ũgatindĩkĩrĩria aingĩ kona-inĩ, na gatagatĩ-inĩ ka maya mothe mĩonere ya mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ nĩ ĩcenjetie. Mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ tũkĩrũmbũiya ũgima wa meciria kũrĩ arũme na arĩa makoragwo marĩ gĩtugĩ kĩnene mĩciĩ-inĩ, tũrenjera na kinyi kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mathĩna ma meciria kũrĩ o na arĩa twaranĩirie nao marĩ na maya ma kuuga. Kĩndũ kĩrĩa mũno kĩracangĩra arũme magakorwo na problem ya mental health ambayo nĩ maũndũ ma hakiri kũmathumbũra rĩ, nĩ maũndũ economic nĩ kuga nĩ maũndũ ma mbeca. Ũgakora maica nĩ mambatĩrĩire mũno,
responsibilities nĩ nyingĩ, nĩ ũrathomithia, nĩ ũragũra irio, nĩ ũragũra kĩ, watuorie indo icio ciothe rĩ cigakorwo na goro nginya kũrĩ ũrĩa we uonaga mbia. Na mũthuri ũcio mũrigo wothe nginya cukuru nginya maũndũ mothe nĩ wagomeirwo aigĩrĩirwo acoka avutwo wĩra na nĩ mabiũ nginya mabiacara nĩ mũrona methe mũno kĩhinda-inĩ gĩkĩ ti kwega bũrũri ti mwega tondũ biacara ciĩ thĩ ũguo na depression na horo wa mental health nĩ wĩingĩhĩte mũno nĩ kuongerereka ũrongerereka kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Tirenda gũtiga gũikara ũrĩa maraikaraga ũkĩgeria kũ-maintain ũguo rĩ ũkagĩa na thĩna no nĩ thĩna ũtaronekana maitho rĩu tũikarangĩte o ihinda rĩrathiĩ na mbere ũgĩtuĩka damaged nĩ ũndũ ũyũ rĩ rĩu ũgoka ũgakorwo nĩ wagĩire nginya thĩna wa mwĩrĩ na nĩkĩo ũrona arũme aingĩ gũkũ ũracemania na mũndũ ebara nĩ ũmũringaringie nĩgetha igue one nĩ mũroranĩte no meciria matirĩ hau. Kũhũrwo na kũimwo mĩeke ya kwĩyaria arĩ cio ikuĩte mbũri ta tha nao aingĩ magetigĩra kwĩitũrũra thĩna ũrĩa ũthegeaga makĩria na amwe magekora maingĩrĩtwo na mũtondo-inĩ wa njohi. Arũme rĩrĩa marahũrwo matiĩtĩkagĩra kwĩyaria tondũ nĩ marĩ thoni mũndũrũme nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ aiguaga ũcamba ũrĩa akoragwo naguo rĩ ndangĩenda nĩ arĩ kaũndũ kau akaigua angĩaria atĩ mwana ume kuga nĩ arahũrwo nĩ mũka ukonaga ũndũ ũcio nĩ akiraga mũno ona mĩcemanio-inĩ ũkonaga no gũkira arakira akuaga na thĩna wake na korwo arũme biũ no mumĩre arĩa mũhũragwo to ti inyuothe mũkĩhũragwo arĩa mũhũragwo umĩrai uga nĩ ũhũragwo baba ndũkũrio uga nĩ ũhũragwo ũteithĩke. Ĩ hihi harĩ maya mothe nĩ itemi rĩao gũtigĩrĩra arũme nĩ macokereria ũgima wao wa meciria. Ti wĩra wa mũndũ ũmwe no nginya mũkorwo mũrĩ inyuothe. It's a concerted effort. Inyuothe mũkanyitana we ũkagitĩra mwana waku ithuĩ tũkagitĩra mwana witũ na arĩa angĩ makagitĩra mwana ũrĩa ũngĩ. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ arũme nĩ morĩtio kwĩyenda kwĩyaria rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩguo kũgitĩra aingĩ kũrika mũtondo-inĩ wa mũrimũ wa meciria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Ngatho Wacuka na kũrĩ arũme othe arĩa merutanagĩria mũno makĩria ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mababa tũmũririkanie atĩ nĩ tũmwendete na mũrĩ andũ a bata. Twĩtĩkĩrie tambũ tũikĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Ruiru Mabati Factory kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011 037 154 35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ.
Kenya Organic Agriculture Network inyitanire na Kirinyaga County, Practical Action, IDH, Rainforest Alliance, HBS na Pelam Kenya marafanga igongona ria mwanya nirio The Kirinyaga Agroecology Symposium rikahaneka tariki 19 na tariki 20 mweri uyu Kirinyaga University Grounds county ya Kirinyaga. Ni igongona rigakorwo na mweke wa mwanya kuri arimi edido cia urimi wa kimerera na nyiti utemi nundu wa kung'ethania na mathina ma maria maturigiceirie noguo gwetha na kugeria guthundura njira itiganite cia ukuria wa urimi wa kimerera. Anuj, were we sawa mutikamakenie ndire na u kariki ndurahota kurugama muti ungikenda wega ri ndugautarire honge tondu watarira honge ri ni ukunyihia maciaro ma elimu ira affect pituitary hypothalamus maundu macio ni matumagirira mundu rume na agaturethaga mwana na ndagiona. Gatha cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati ritana ria kihoto guthingatithio njuragano-ini ya murutani na mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang ndirithite na mbere na kurekererio. Atongoria kiama-ini kia ODM moriti thirikari kuhanyukia uthuthuria uyu na ihenya. Atongoria aya maigite no muhaka kihoto gikinyanirio riri makomithitie wongerereku wa njuragano irira tungio mbeu njithe. Mwandiki witu wa mohoro kama Mwangi wa Maina niwe tuhaririirie riboti ino. Rere ciuria nyingi thiete na mbere kwiyumiria iguru ria gikuo kia Albert Ojwang Omondi moko-ini ma borithi ari thero-ini ceceni-ini ya borithi ya Central muciĩ wa Nairobi. Atongoria matiganite a dini ni meyumiritie gukumithia njuragano eno. Kanitha-ini wa Holy Family Basilica muciĩ wa Nairobi, family ya Albert ni ririkanitwo mahoya-ini hĩndĩ ya mitha ya mutho wa kiumia. In a special way, we join other Kenyans this Sunday to pray for the reposing soul of Albert Omondi Ojwang, that the good Lord may rest him in eternal peace. Eternal peace grant to him, O Lord. May he rest in peace. Makanitha matiganite ni mahaririria mahoya ma kuririkana Ojwang rĩrĩa atongoria a dini mendekithĩtie arĩa othe magwetetwo njuragano-inĩ no meyeherie iturwa-inĩ ciao na mahingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. To the Independent Policing Oversight Authority, that is IPOA, we urge you to expedite investigations into the death of Albert Ojwang as well as other unclear deaths of young people in the nation, and ensure that all the officers found culpable are held accountable under the law. Oho atongoria kiama kia ODM agitongorwo ni muikariri gito wa kiama kiu Gladys Wanga marenda President William Ruto ahingie kiraniro giake gia kunina njuragano bururi-ini. We want justice expedited. We don't want it by word, and we have seen people being taken, being arrested, being charged. What we want is to be told what Kenyans are looking for. Who orchestrated this murder? Who murdered this young man? For what reason was this young man murdered? We should ask the president, please, you are the commander-in-chief of the armed forces of Kenya. Please, ask your people and your security team to make sure that we get to the bottom of the killings that are happening in Kenya. We have an MOU with you. We have an MOU as Kenyans. As ODM party, one of the things we are talking about is that we do not want these extrajudicial killings. But in this broad-based government, we are saying we must be respected. Our lives must be respected. And under no circumstance will we let go the death of Albert Ojwang. Maya magithiaga na mbere aikari ya itura ria Frunzi mwena wa Malindi kaunti-ini ya Kilifi ni magomanite muciĩ-ini kwa ithe wa Ojwang kuria mashakaite Albert ta mundu wa andu na kuria kihoto giake githingatwo na ihenya. Na kila mahali akienda ulikuwa unapata kama akona marafiki hapo hapa na pale. Kila mahali, hata saa hii hata wazee wenyewe
wakikuja hapa watasema tu huyu kijana alikuwa kijana mzuri. Tuna kilani sana na tumeona kwamba waliokamatwa ni kidogo na ni wengi wahusika. Tunaomba serikali ya Kenya wote walioshiriki hicho kitendo wakamatwe na haki itendeke. Tunataka haki ya mtoto wetu Albert Ojwang itendeke, na hata sisi roho zetu zitatulia. Sisi tunaongea kama wanakilifi, tunalia. Girifotera Inooro TV retware yakwa ni Mwangi wa Maina. Tuguthina mbere ni ati munini wa President Professor Kithure Kindiki yorete a Kenya metikire kuhe thirikari kamweke ga kumarutira wira, akiuga riria President Ruto aiyukirie thirikari ya Kenya yari handu horu kiwonjoria kuona thii yothe yaumite handu haritu ni undu wa kinguki gia COVID-19. Kindiki akiaria ari kanitha-ini wa AIC kaunti ya Narok ni augite ati mibango ire yothe mabangite ni ya gutigirira wonjoria bururi-ini ni warahuka. Munini wa President Kithure Kindiki ni anyitanire na etikia kanitha-ini wa AIC wa Nairigangari Narok irathiro kaunti-ini ya Narok kuria oretia Kenya kuhe thirikari kamweke ga kuruta wira na nimekuona maumirira ma thirikari ino. We must finish the course. We must stay focused to finish. We must stay focused until we finish, despite the criticisms. Kindiki ona kihoyagira thirikari mweke wa kuruta wira no arahite kiria arauga ni mageria ma kugacirithia wonjoria bururi-ini kuona Kenya ni ambatirite kuma haria yari makioya wathani. Uchumi wa Kenya kwa jumla ulikuwa uchumi namba 8 katika bara la Afrika kwa ukubwa. Mwezi uliopita shirika la fedha duniani limesema kwamba katika hiyo miaka miwili uchumi wa Kenya sasa umetoka katika sehemu ya 8 kwa ukubwa barani Afrika na sasa Kenya iko namba 6 barani Afrika. Munini wa President onioretia Kenya guikara na urumwe na kuria tongoria kuhujia thayo. Wakazi walio wengi hapa Narok ni jamii ya Maasai, hata kama kuna jamii zingine ambazo zinasema Narok ni nyumbani. Sisi tunasema kwamba mahali Mkenya hapo, mahali amejipatia riziki, mahali ajipatia makao, mahali amepata kazi, mahali Mkenya hapo ndio nyumbani kwao. Atongoria arĩa mauma hamwe nake onao makiamũkĩra rĩtana rĩrĩ na kuria mũingĩ onaguo gũikarania na thayũ. Tuache mchezo, tukae kwa serikali, tunyenyekee, tupige makofi vizuri, tufurahie wakubwa wetu na tuombe Mungu. And then tuna postpone terms. Kupiga siasa hapa ni Mungu tu. Because you have to balance all interests. Now win. This is really where the whole face of Kenya is. Kwa hivyo tunapoona naibu rais ambayo is an ambassador. Handũ ha Inooro TV kuma mwena wa Nairigangari kaunti-ini ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbugua. Na riboti ya Wanyũike ni tukomba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokererie na koguo ndugathi kuraya. Gutwirwo kwa Dedan Kimathi muthako wa Ngugi wa Thiong'o na Michere Mugo nyoroka kuria Kenya National Theatre ugithakwo kuma tariki 19 nginya tariki 29 mweri wa gatandatu. Gura tigiti mucie wa View Tickets. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Rina vegetable oil 5 liters at 1,069 shillings. Assorted 2-liter Pepsi, Mountain Dew and Mirinda at 125 shillings. Von water dispenser at 710 shillings. And Medea fridge 173 liters at 29,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour.
ni uretha thukuru munene na mwega makiria ukathika Institute of Business Studies omuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Guko Tips College ni makiria ya kothi. Guko nikuo ugaciru ucemanagia na mieke. Intake no irathie na mbere. Tips College, the highway to future success. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Shiristi, kautagiaria na karani. Weri umwere arugamio hiki uyu. Nduranyita. Tiko maka ni gwitigira. Wathi kwe mundu ucio umutharikire. Na kwa munyaka muru onora. Eguka gwi family ya Ruthura na rekomera horo witu. Egutumbura. Ni gukurugamio. Ni no kumumenyithia. Mutikauge ate dina mwira. Ubataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikarago iri tofauti. Ni hari dawa ciumaga thiini wa muguyo wa njuki. Nimetungumania mariku arimi mageragira niguo uhote kuigirira irio menda-ini yaku. Izo twalega kuheo masiwa fadi niki. Twalega kuheo guaranteed minimum return niki. Space ni ndio determine akiri okuona. Nguku tari na hygiene nduri na nguku. Arimi ni mahotete gukinyokia makinya ma kuhimbiria njira cia kiru cia urimi. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Na tukigira thini wa iharo cito ni ati Amos Kiprotich na Evelyn Chilchil nio mahotanire ihenya ria Rick Olbolosat half marathon ria rihanyukirwo umuthi rigitafanio ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Governor wa Nyandarua Kiari Badirisha akiuga muoroto wa ihenya riri ria kilomita ni guteithiriria hari kugitira iria ria Olbolosat ria ni gituge kimwe kia uguciririo wa ugendi kaunti niyo. Mwandiki witu wa Nyandarua Peter Mwangi atidire akirumanira na mihango eno na tuhariria ripoti eno. Thini wa ihenya ria kilomita 21 mwena wa Rume ateng'eri momereirie riũa iruru hamwe na ũcindani munene na thutha-ini Amos Kiprotich ayukia uhotani akihuthira ihinda ria ithaa rimwe na ndagika 3 na sekondi 7 aumetwo thutha ni muruna kuma kambi ya Keringet Vincent Owet uria urikitie thutha wa ithaa rimwe na ndagika 3 na sekondi 16. Na kwa mwena-ini wa airitu Evelyn Chilchil ahotanite thutha wa kuhanyuka kwa ihinda ria ithaa rimwe na ndagika 12 na sekondi 28 aumetwo thutha hakuhi ni Jacqueline Chepng'eno uria urikitie ari wa keri. Imekuwa tactical dogo, bidii, Mungu saa yote tu. Changamoto ni marathon, ukikanyaga ina slipa. Kukua position 2 lakini sikutarajia hata nikuwa hapo.
Ni vile tulikuwa nimetrain na kujiamini, nikasema wacha niende nijaribu. Sasa nikakuja kungangana, akanilemea tu, ningepepa akanilemea hapa tu kwa mita 300 ya mwisho. Lakini nimeshukuru tu Mungu amenipea hii chance ya position 2. Mbio ya leo ilikuwa sawa kabisa. Tulipata machi ya kutosha. Course ilikuwa sawa tu. Tunashukuru sana kwa organizers ya Iris. Wameorganize vizuri sana. Akiaria thutha wa mbĩtĩka ici, gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte muoroto wacio nĩ gũteithĩrĩria kũhunjia bata wa kũgitĩra iria rĩa Oloborosat rĩrĩa nĩ rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KWS gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Lucy Moita. Gĩtũmi kĩnene gĩa tũke gũteng'era mahenya mũthenya wa ũmũthĩ no twende iria rĩrĩ rĩtagwo Lake Oloborosat. Nire iria rĩa kĩpekee thĩinĩ wa East Africa rĩa Highland Lake nĩrĩkoretwo na ũgwati wa kwenda kũũma kana gũthira. Ũguo ta andũ a Nyandarua tũnyitanĩire na Kenya yothe nĩtũrenda gũ-conserve iria rĩrĩ, na nĩkĩo thimu itũ ũmũthĩ ya second edition marathon Yuma Sport Tourism and Conservation. Nina conservation of endangered species, kwina grey crown cranes, tondũ kwina habitat ya ndege ya nyoni iyo, na ni iria rĩkuĩte ona hipo nyingĩ mũno. Iria rĩna hipo hakuhĩ 500. Mugĩte gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa ũgendi mwena ũyũ, kuona nĩ kĩrĩ nyamũ nyingĩ cia gĩthaka iria cikaraga gũkũ, na ũguo kũhinyĩrĩria bata wa ũnyitanĩri kũrĩgitĩra. Muoroto wa mahenya maya nĩ kũgitĩra iria rĩrĩ rĩa Oloborosat, na kũringana na thirikari nĩ atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe nĩguo kũgitĩra ona nyamũ iria cikaraga iria-inĩ rĩrĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma iria-inĩ rĩa Oloborosat, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho Mwangi, na hau no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma hwaĩ-inĩ mangĩ na njĩra ndaya nĩwona cihanda wega thaa 3 ndagĩka-inĩ ĩno. Nĩ no tũkorwo tũgĩikia mwaro kũrĩa tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ, koguo thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarĩra Wanyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari.